Nyako Hokkaido Studio 56. Aiki ni arume na warume ni Ngai tutire twagacia kuria na cia gwitanga na ukiragiro kinjira ti umuthi no riria ndakunyitire nawe ukiinamia no riria ndakunyitire nawe ukiinamia igaga mwitio ya andu aria ngigitio ona ndagitari athondekagwo ni aria angi waikagia tuteke uya ati no urikoma ona bunda yaikia mateke no eciaraga ona bunda yaikia mateke no eciaraga riu urandehera kana ndigatware ku muruthi wa njamba nduri wono kiungithia uyu kagucera gwakwa wagirite ki uwi wega tutingira tarumeri Jimmy wa Jimmy's Choma Bite na Ikuru geithia Sara Njuguna ario kuria Ireland Tatuye kwiraga kwendeire guthakara na uririkane uthaka nduriagwo uthaka ndingitwara bengi ĩyo mbia nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire M-Pesa ni wathakaga nayo biũ watumaga tũvidio kĩhiũragia thutha kayo toĩ mbia cia rume itirĩ ruo no ngũhikia ngũte na nditare hathara no ngũhikia ngũte na nditare hathara rĩu ũrandehera kana ndigatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wono kĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara tarumeri Helen wa Triple T geithia Dama wa Dama Mobile Spares rĩrĩa ndagũcogothaga taririkana bataire ũnjĩraga tĩrĩ na mũndũ ũngĩ nginya ũnyonagie mbica cianyu mwĩtoro wendaga nkue ngoro no ndiateire mwĩhoko wendaga nkue ngoro no ndiateire mwĩhoko koro nĩ ũthaka ũtũmaga andũ matũranie wambere kwendana nake tũngĩrĩ o hamwe na no mũtũire mwĩragwo mũgũthe nguo wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa rĩu ũrandehera kana ndigatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wono kĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara tarumeri Jeff wa thitima geithia Dr. Chris waja Asali Hokkaido ĩyo nyoko ya Jerry Studio 56 ndio mambo yote